Kwiragwo mundu wa minwa iri ndari hitho withemage andu tacio. Omuthe ni mweri 10 mweri wa iri na mwaka-ini wa 1940 muthenya ta wa umuthi nirio katuni wendete muno ka Tom and Jerry gathondekirwo na nirio kambiriirie kuonanio ma televisheni-ini. Nindakunyita ugeni muno makiria maya ni mohoro gitagwo Kameme TV. Nie njitagwo Mumbi wa Wanyoike, mwathereri na njira ya ciko etagwo Wagaki wa Muthoni. Tukiambiriria mohoro maitu miaraho ya umuthi, governor wa county kana tutigwa guthie kuria Kirinyaga tukwambiriria guku Nairobi kuria minister wa ugima wa muingi Mutahi Kagwe aratongoria igongona rigie mehaririria moheani wa thakame muthi wa Valentine. Tuthie riu imwe kwa imwe kuria andiki itu mararumanira na igongona riri tuthikiririe mamwe ma maria araririria. In Kapenguru and West Pokot, anywhere, wherever you are, feel very supported. This team here is here today to make sure and to rubber stamp actually what we have been saying, that there is a new sheriff in town who actually wants to make sure all Kenyans actually have blood that is safe, which we as KNBTS are the ones who are reassuring, and blood that is received in a timely manner. Bear with us, and forever, wherever we have done wrong, we come back to you and we say we are sorry, but we are moving forward. I'm very excited when I see Mr. Sanya having donated 95 times, having seen also Mr. Fala going in for her 67th donation. It's not something we take for granted. To all other Kenyans, even that person who has donated once, we are truly grateful. So, like we have been invited by the cabinet secretary, please go out. Do not forget to go and do the donations. We are doing this throughout the country during this period, starting Monday. This has been ongoing, and it will be culminated on Sunday. So don't say it's only in Nairobi. We are in Nairobi, we are in Embu, Isiolo, Kwale, wherever, Kisumu, Kakamega. We are calling on everybody, come out and donate the blood. Thank you very much. Thank you. Thank you very much, Dr. Evelyn. At this point, I will ask Waziri if perhaps first we could have the photo op. We will ask. We are asking Kenyans to come forward and donate blood. Issues that you say now they are past. How do we? First of all, you said there are cartels, and you said there is going to be investigations. Maybe couldn't it be fair just to tell Kenyans, update them where these investigations reached? Asante, thank you for the question. There are two things which are interrelated but not the same. The first is that investigations, some of these things never end. They will continue. But the most important thing is that even as that is going on, Kenyans are still getting sick. And Kenyans still need help. And Kenyans still need support. So what we have done is made the changes that you can see for yourself, and including personnel changes, so that we are able to work and move forward. Yes, investigations are important. You'll find out what is going on, but more importantly is moving forward. Because if you get stuck in the past, then what is going to happen is that you hurt Kenyans. That's not the intention. The intention is to open a new chapter and move on with the kind of changes that we have made, and we are confident. And I can assure Kenyans that going forward, what you are going to see is something exciting, and it would be very bad for us if we were to let people down, people like Aisha down, who do what they do so that they can help other Kenyans. So remain assured that what we are doing today is opening a chapter and moving forward.
nitugukorwo tukirumanirira na ndereti iyo tahikagwo na nitugukurehera thiini wa mohoro maitu mahwaini no riu tugithie na mbere kurumirira kuhagurwo gwa senator wa Murang'a Irungu Kang'ata ari ta muhuri wa musharisha thiini wa bunge ya Senate. Aikari a tauni ya Murang'a mari na woni utiganite wigie uteti uria uthiururukiirie kuhagurwo gwake. Reke riu tunyitanire na mwandiki witu wa Mbui wa Mwangi uri uraraniria na aikari aya atumenyithie woni wao ni uriku. Wa Mbui ngwihoka ni uranyamukira wega mwaro ni waku ukorwo gitwire maria mareyumiria muno cio. Muingi wa tauni ya Murang'a ria ndirenda makorwo magitwariria ni tondu senator wa guku kaunti ya Murang'a Irungu wa Kang'ata muthenya wa ira ni arahagurirwo gukorwo ari muhiuria musharisha kuria bunge-ini ya Senate na nigwenda tunyitanire nao nigetha matwire mawoni mao ni mariku kuona giti ni kiraumire thiini wa kaunti ya Murang'a na kirathie thiini wa kaunti ya Kiambu. Karibu sana ngwambia na muthuri uri haha ukorio rorete haria ritwa riaku woni waku ni uriku? Njetaho John Kigi wa Mwangi kuma guku Murang'a town. Ni woni wakwa ni atiriri Uhuru ni arekire wega ni kuheria Kang'ata thiini wa giti giki kia Murang'a tondu araugire ati we ni atwiritie uri andu a Murang'a marauga no tiguo we araria on behalf yake. Ithuĩ andu a Murang'a ndokire guturia ithuĩ tuĩ Murang'a turi a BBI turi thutha wa Uhuru tondu Uhuru arenda tutuike andu ani. Ni wega muno reke tuigue woni wa muthuri ungi nake wi haha ritwa riaku na woni waku. Maritwa makwa ni Warui wa Kariuki kuma tauni ya Murang'a na itua riu ria ira ni igutha inene muno kuri ikaria Murang'a tondu ithuĩ Kang'ata ni witu guku na ni muto na tugacoka mwena uria ungi tugakena tondu Kang'ata ni hindi arokire mwena wa andu tondu ithuĩ andu a Murang'a tutiendaga BBI thaici tondu twina mathina maingi muno so kiama kia Jubilee no ndikirute mahitia tondu kirahuthurire dictator gitinathikiriria kihoto tondu kuga gukorwo ina mawoni ngurani wagiriirwo thikiririo no ti kuingatwo. Thengio muno. Ni wega muno na kethuthikiririe muthuri ungi na tuheretwa riaku no gitwira woni waku wigie Kang'ata kweherio. Amaritwa njitagwo Kimani kana Nicholas no njuge thirikari ni rekire wega muno kana kiama kia Jubilee ni kirekire wega muno ni kuheria Kang'ata ona ndabatie giti kiu tondu na twamubataraga ethe andu tukihoro wa mbeca ciuke na guku ni aremirwo kuga Kang'ata giti kiu ndabatie na thirikari ni rekire wega muno. Haya na muthuri ungi nawe kira bura na ndune Amaritwa njitagwo Boniface Maina reke njuge turita Wanjiko wa Murang'a tutinakena ona hanini tondu Wanjiko wa Murang'a ni aratunyirwo kihoto giake ithuĩ ni ithuĩ twerie Kang'ata tukimwe uhoro wa BBI tutirameta ukwo wega na no twende thirikari yuke tutaririe wega koguo akiandike BBI koguo mwena kuma ofisi ni moke matutaririe koguo ekite uria atumita ni turarigirwo kwira Uhuru kana kwandika marwa akauga uria Wanjiko arauga ri nike kiratumire oero ikinya riu na itui kuna andu aingi muno maraungumania makaria mbeca cia muigi na gutie makinya moyagiro koguo tutinakena ona hanini ni turana kuria thirikari turekeirie tikwega ona hanini na turi arakaru muno. Haya ni mamwe ma mawoni ma aikaria guku Murang'a no igwa kuri maroiga ni gia ku thirikari ni rekire wega ni gukorwo ekeheria Kang'ata na magakiheana itumi ciao na kuri maroiga aca gite kiu gitirabatie gukorwo gigitunywo aikari a Murang'a na makaheana itumi ciao magakiuga ni moe ni kiramateithagia macio no mawoni mao tuguthie na mbere na kwaranĩria na aikaria Murang'a na nigetha tugikorwo tukimenya uhoro uyu ukurikirira atia. Muthenya wa ira Senator Kang'ata araugire ni agukorwo agikinyia kaunti-ini ya Murang'a na akorwo akiheana murugamo wake na riria akaheana no tugakumenyithia we mwiroreri wa Kameme TV handu-ini ha muhuri mbica witu Alfred Maina wakiigua kamuhu wa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metu Mildi Magoro ritwa riakwa no Mbui Mwangi wao kafi. Gatho muno wa Mbui ni guturehera mawoni ngurani ma aikari a kaunti ya Murang'a. Tuthie nginya kuria Naikuru kuria marigitari a murimu wa kansa guku bururi-ini moritie thirikari kuhingura ceceni cia guthurima na guthima murimu wa kansa thibitari-ini iria nene. Ikinya riri rigitanywo guteithiriria gukura kansa tene niguo a Kenya makarigitwo ihinda riria riagiriire. Riboti ino ni ya Ngina wa Wandurwa. Murimu wa kansa utwikite murigo muritu kuri makiri ma a Kenya undu uria ucungiriirie ukia munene kumana na ngarama ya iguru ya kurigita murimu uyu. Niguo gukurana na kuhota kurigita murimu uyu ihinda-ini riria riagiriire arigitani a kansa ni moritie thirikari kuhingura ceceni cia kansa thibitari-ini iria nene guku bururi-ini. It is not enough to just put up cancer treatment centers, but it has to be a cancer program. Screening and treatment. Oho makiendekithia kuongererwo kwa ataramu aria mathomeire kurigita murimu uyu kuona ihinda riri kuri no nyihu. Ona kuhanura uguo muingi ni urabatara mathomo niguo kumenya bata wa kwiyumiria guthimwo kana mundu ari na murimu uyu
tene o ta uria kwahoteka. We have Kenya National Cancer Guidelines, which were launched in 2013 and recently updated, that would be used by healthcare providers from the dispensary level 1 hospitals all the way to tertiary level 6 hospitals. And if this is implemented and a lot of education is done on the ground, I'm certain that our outcomes will improve. Thirikari nĩ hinyĩrĩirio kũhũrana na ndawa itakinyanĩirie ikĩro iria kaingĩ irahũthĩka kũrigita arwaru a mũrimũ wa kansa gũkũ bũrũri-inĩ, na oho kuongerera ngarama ya kũrigita mũrimũ ũyũ harĩ motungata ma NHIF. We are besieging and urging that we make sure that the agents that we use to treat our patients are up to standard quality-wise, so that when we discuss with our patients, we are able to assure them that with all factors held constant, Ni ha Kameme TV gitagogena wa Wadirwa. Thirikari nene nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩmũrĩka ndere nĩ atarĩirie maũndũ matiganĩte marĩa thirikari yake ĩkoretwo ĩhingĩtie kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe mũthiru. Waigũrũ akwaragĩrĩria mbunge-inĩ ya kaunti ĩno, na ũmwe wa marĩa meyumĩririe na njĩra nene nĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo kũgacĩrithia rũhonge rwa ũgima wa mũingĩ. Mwandĩki witũ Wainaina wa Kĩarie nĩ ararũmanĩrĩra kana nĩ araigua hihi nĩ rĩa mbere gavana gũkorwo akĩarĩrĩria mbunge yake, hihi nĩ ũhoro wa makana tiguo, na nĩ marĩkũ meyumĩririe. Tukirugamite giikaro-ini kinene kia bunge ya kaunti no kuria ihinda inini gavana wa kaunti ya Kirinyaga agikorwo agikiariria amemba a kaunti no riria rita ria mbere riria gikoretwo wabici-ini kwa ihinda riri kana itena riake, na kiharo giki uria gikiuikaine mwaka muhituku gikiri kiharo kia bara no muthi gikiuma giikaro kiria amemba othe megwikinyitie mari na gikeno na guthikiriria maria gavana agikorwo agikiuga, na mamwe maria marakionekana mekirwo muno ni thirikari ya kaunti ya gavana wa Mumbi wa iguru ni ugima wa mwiri, na irakionekana sector ikoretwo ikirwo na igakorwo ihetwo mbeca nyingi na maundu maingi magakorwo magikika, no kwa ihinda rigu kira gukinyitanira na MCs aria makiri haha no kiambia na ritwa riaku hiyo gitutaririe hihi woni waku megie maria gavana agikorwo agikiuga muthenya wa umuthi ringi ni murona kai maundu marathie na njira iria murendaga. Baba ritwa ni Rusejeri wa Mwaniki, mheshimiwa wa Guthukio, nominated MCA kuma ward ya Mutira. Wenda kuga umuthi ni muthenya munene muno kuri aikari a Kirinyaga na makiria county assembly ya Kirinyaga inyitanire na governor Anne Mumbi wa iguru. Gwenda kuga ni wega rira turathie tugika siasa ni tweranire manifesto, governor wa iguru ni athire akiuga ni uria egwikira andu a Kirinyaga, na ni wega ni undu governor ni okire na avota kwira andu a Kirinyaga uria akoretwo agika for the last 3 years. Gwenda kuga governor ni ekirire mukonde makiria mwena wa health kana afya ya andu a Kirinyaga. Ni turarora tukona twina complex area gukoro ke hold andu kuma 250 igakoro irikoragwo na arwaru 500. Gwenda kuga ni tucokete tukona ni athondekete eye clinic area itarari kuo before andu marathiaga ngendo ndaihu kuthie clinic cia maitho. Njoke tuge twina nginya CT scan. CT scan ni mathimi maria turathiaga ta Kenyatta General Hospital riu ni megukorwo magicoka kubeano services icio ni gucoka gukorwo ikibeano thiini wa Kerugoya General Hospital. Arafu nayo thibitari itu ya Kerugoya General Hospital ni gucoka uplifto etuike level 5 hospital kuria tugukorwo tukioya nginya arwaru angi akuma nanja. Uguo ngwenda kuga ni thank you ndu wa governor ni ndu wa gukorwo akirora agikirira mukonde makiria mwena wa health, na ningi ongirora muno ithuĩ ta atumia ni ithuĩ tu affectagwo muno ni mwena wa health. So atumia ona ithuĩ ni tukenete ni gukorwo maundu ma health ni marabeo mukonde uri iguru ni governor Anne Mumbi wa iguru. Ngwenda kuga ni acoka aririria maundu makere uga uhoro wa agriculture. Kirinyaga county is an agricultural zone, na ni aririria maundu makonie value addition. Ni aria value addition ya poultry, ni aria value addition ya milk, ni aria value addition ya coffee. Ni maranyitanira na national government gukoro magika value addition nigetha iteithiririe ona arimi aitu a Kirinyaga. Ni acoka aria mwena ukonie gender ni ithu atumia akorwo agitwira atumia ni twikiritwo mukonde wa iguru through the Wezesha programs iria akoretwo agikirira mukonde as number 3 priority thiini wa manifesto iyo akorwo agithoma.
Thank you muno. Macio nĩ moma gĩkorwo magĩkĩarĩrĩrio bunge-inĩ no maraho ya ũmũthĩ nĩ Governor Anne Waigũrũ na marĩa gĩkorwo gĩkiuga no gũthiĩ na mbere na gwĩkĩra kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga. Gũcokerie Mohoro mwena waku wa studio kaunti-inĩ ya Kirinyaga ni njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Nĩguo maũndũ makĩhana mwĩroreri wa Kameme TV kũu Kirinyaga. Reke ngũtware Nyandarua. Gĩthagathago nĩ gĩtumũkire bunge-inĩ ya kaunti ya Nyandarua hĩndĩ ya ndereti ya kwarĩrĩria kũhagũrwo gwa speaker wa bunge no Ndegwa Wahome. Reke rĩu tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Mũthoni wa Kĩere ũrĩa watinda bunge-inĩ ĩno atũmenyithie nĩa marokanĩrĩra. Mũthoni, tũrenda rĩu ũtwĩre ũrĩa kũrathiĩ na mbere mwena ũcio wa Nyandarua. Mohoro nĩ waku. Thengio muno ndirakwamukira wega kuma guku kaunti ya Nyandarua thiini wa county assembly kana bunge ya kaunti ya Nyandarua na kuria muthenya wa umuthi gukiri na mubango uria ukiri wa kuhagura county speaker wa county wa bunge no na muthenya wa umuthi tugikorwo gigutariria hi mwirori wa Kameme TV niki gigi kiragithie na mbere ta kwambiriria kiroko makiambiririe na kuria maukiambite gugwi speaker ukiambite gugithomerwo mauciro rioke mugumeire na kana maundu maria akiritwo makimugumeire na hihi agicoka akiheo ihinda ria gwitariria na gukiuga hihi maoni kana hihi gukiregana na uria agukigumeirwo ni kwirwo ati ni agikoretwo agitabania maundu matigarite thiini wa bunge maria matagifuatite gatiba no agikorwo agitezera na kuga ati we maundu maria mothe agikoretwo agika kuringana na uria magibatie gugikorwo gukire na thaici thiini wa bunge MCAs ni magikoretwo na mucemanio kuria hihi marakiheana maragithie na mbere na giikaro kiu kuria maragitariria hihi maoni mao megainie no ndu ucio na hau thutha-ini ni magikorwo magitabania hihi gugithura kana hihi guikia kura mundu akiuga kana we ni arakiuga speaker agithie na mbere na guikarira giti kiu kana hii speaker iko bunge-inĩ ya Senate ya kaunti ya Nyandarua kuria hihi tugikorwo tukira mwiroreri wa Kameme TV uria ugikorwo gugithie na mbere kana hii speaker wa bunge no ni agikorwo akihagurwo kana hihi ni agugithie na mbere na guikarira giti kiu gia speaker na niko kiigitwo gitiri munene muno makiria thiini wa bunge no niguo gutigirira ati gutina gikorwo na githagathago kiothe gia gikorwo gigithie na mbere uguo niguo wetarie kaunti-inĩ ya Nyandarua na ngicokia Mohoro mwena waku wa studio riakwa ni Muthoni wa Kĩere. Gatho Muthoni wa Kĩere uguo niguo teti wa Nyandarua kihana. Kuri na mateta megie kwaraha gwa giko kia mai ma cioro mwena wa Kahawa Wendani kaunti-inĩ ya Kiambu. Giko giki gikoretwo kiarahite kwa ihinda ria kiumia kimwe kuria aikari riu mari na haho ya gututhuka kwa murimu kana mirimu iria yumanaga na giko. Mwandiki witu wa Mbui wa Njuguna ari mwena uyu reke riu tunyitanire nake. Wambui nĩ tũgũkorwo twamunyitithia mwiroreri wa Kameme TV nĩ tũkũmũre arutwo eri nĩ maikĩtio ngono mwena wa Embu thutha wa kũnyitikana na mahĩtia ma kwendia kana kwenda gũcina nyũmba cia toro thukuru-inĩ. Anake aya rĩu marĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Manyata metereire gũkinyio igoti-inĩ. Nũngari wa Kamau na ũhoro makĩria. Ũhagoku wa mĩtugo gatagatĩ ka arutwo ũkoretwo ũgĩakĩrĩria oro mũthenya, arutwo makĩagarara mawatho na mĩtaratara ĩrĩa ĩkoragwo mĩtugo yao. Anake yerĩ kuma kaunti-inĩ ya Embu nĩ wa ica ikuhĩ gũkorwo na mĩtugo mĩregenyũku thukuru-inĩ. Borithi kũmaikia ngono thutha wa igeria rĩao rĩa gũcina nyũmba ya gũkomwo nĩ arutwo. Bawabu alipata kuona moshi katika dormitory, akaenda kuona nini naendelea. Kufika hapa akaona mwanafunzi mmoja akikimbia. Lakini kwa bahati nzuri alipoingia ndani akakuta alikuwa ameweka makaratasi chini ya kitanda na amewakisha moto, lakini aliweza kumfahamu. Daniel Rakunga ni kamanda wa borithi kaunti-inĩ ĩno na nĩ atarĩirie ũrĩa mwanake ũmwe aranyitirwo hakuhĩ na nyũmba ĩno ya toro ona gũtuĩka igeria rĩake rĩa kũmĩmundia mwaki rĩtinagia na umithio. Na alienda akakujulisha mwalimu mkuu, wote wakaitwa kwa parading ground aweze kuidentify huyo mtoto. Na alienda akamuonyesha akasema ni huyu. Ni miaka 17 na ni wa kidato cha 3. Thukuru-inĩ wa King David Kamama mũrutwo ũmwe nĩ anyitĩkanĩte na buruburu ĩrĩa rĩu makĩhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Manyata metereire gũkinya igoti-inĩ. Katika hii harakati ya wanafunzi kufanyiwa search nani anaweza kwenda kibiriti ama kitu kingine,
mmoja wao akapatikana na risasi kwa mfuko, na yeye pia ameshikwa na mwenzake ule walikuwa wanashirikiana na yeye, wako ndani na upelelezi unaendelea na hatua itachukuliwa kulingana na mujibu wa sheria. Nero ino udomwe na muruti umwe wa wira maikitio ngono thutha igeria riao ria kumudia thukuru uyu mwaki kuringa ihiga. Waliweza kupanga mipango ya kununua petroli, walichanga pesa ya kununua petroli, na wakisaidiwa na kijana moja ya Kigonge secondary school ambaye walichoma dormitory wakafukuzwa. Wote walikuja waliposhikwa walieleza wale walikuwa napanga mpango na wao. Honge ciogitirire unishuretie aria marutaga wira inywero-ini cia maguta matikendagie maguta na ibuyu kona rutwa ingi ni kwa maragura maguta na magacoka gucina thukuru. Na tumeweka mikakati. Patrols zinafanyika katika all secondary schools in Embu. Girifotera Kameme TV retora kwa nino ngari wa Kamau. Kwiragwo kangirega nyina gatihonaga. Reke riu ngucokie nginya Githurai kuri na mateta megie kwaraha gwa giko kia mai ma cioro mwena wa Kahawa Wendani kaunti-ini ya Kiambu. Giko giki gikoretwo kiarahite kwa ihinda ria kiumia kimwe kuri aikari riu mari na haho ya gututhuka kwa mirimu iria yumanaga na giko. Mwandiki witu wa Boi wa Njugu na ari mwena uyu reke riu tunyitanire nake imwe kwa imwe. Wa Boi ngwihoka riu ni uranyamukira wega ndenda twire uria kurathie na mbere hihi ni ukoretwo ukiaraniria na aikari aku ka hihi ni unyitithitie mutongoria ona umwe akorwo akiaririria ndereti ino? Ni ngatho muno muthua Wanyoike na toguo wagitariria ndi mwena wa Githurai guku ni kaunti-ini ya Kiambu na ni itura riri ritagwo Mwanamukia kuria mai kana mitaro ya sewage ikoretwo igituthuka na mai magakiaraha migunda-ini ya andu na ta uria muhuri wakwa wa bica angikuonia muthua Wanyoike ni ati mai ni marahite na njira nene nyumba-ini cia aikari na gucungiriria ona aikari guthama na itekuria maria makoretwo makigerera mwena uyu to ukwanjia na ritwa utwire sewage ino kana mai maya magiko makoretwo maikarite haha kwa ihinda rigana atia? Okay, hamarito makwa njitagwo Paul Mwai na twina thina wa mai guko wa sewage na no turie gavana Nyoro to ni ututongoragia ehereria andu mai maya to niwe tuthurire tumwendete muno nigetha atume andu ake aria atume anini ake moke na andu korora no marore oraithio o ndaiko yothe na ni ahiugenagia murondo uyu ni murimu tuigite ha na ndagitari ikwambiria murimu tukwambiria kweheria arwaru guku ni undu wa korera na mirimu mingi ikututhuka kundu guku ni oke atuteithirite ori tumya mwego tuteithie ku ithatu riu na no twende muno ahiuhe. Muthua Wanyoike ngwenda kwaraniria na muikari ungi wa itura riri nake atutaririe maundu maria makoretwo makigerera kumana na mai maya ukwanjia na ri. Maritwa makwa njitagwo Joel wa Weru na ndi muikari wa itura riri kwa ihinda ne tunduko ne kuo mucie njiarirwo na ngarererwo no mathina maria matukorete ihinda riri maturigithitie kiambiriria kia kama muica waguo tu itura riri aturite ririega muno riria kurenjirwo siwa ici cia gutwara mai ni iratigire giturirwo barabara siwe iraturika na riu mai mau ni mai ma cioro maihurite micie brot cia andu riu ni turoria tu thirikari iturore na maitho matha tondu maundu maria me mbere itu ni turarigwo kiambiriria kia kana muica waguo riu tukehoya kwa na kehoya giatha tukamwira tu please magie no ndu tu wa kwirorera micie uria huana broti huana ni kuremwo maremwo ni guigaikirukana tukwina mai kundu makinyite nuthu ya nyumba na gutire kutingeikarika gutire kindu kingioeka nyumba matire city gutire kindu mundu angihota gucokandiriria no ni rarigwo guikara atia kundu guku kuringana uria kuhuana na mai ni mai ma mairutiti mai makiri mara tugaga ni marui utwetho tuthinitio ni mai no mai mati mara maratura matuthinagia tene turathinagia ni mai marui no ni mai ma sewage na maihurite thiini wa micii na makaingira thiini wa manyumba kuo ni turehoya thirikari uria ingihota twithikiriria mahoya maitu ne tugukirorera na maitho mayo no yo ni andu mehatikaine tukuri andu mena ciana nini ciana gutire mundu we wira ndangihota guthii wira atige ciana ciake ndoika ni guthii maundu makorwo mai mathie na mbere na gwika ati uginya mawira
gutire mundu urahota guthii oni thina uraturite tukabite kuma eroni Wanyoike uguo niguo gukihana na ni tugukorwo tukiaraniria namwe atongoria mwena uyu matutaririe uria kana matwerethere uria thina uyu mekuhota kunina. Ngiribotera Kameme TV Mumbi wa Wanyoike ngukorwo ngicokia mwaro kuri we njitagwo wa Mbui wa Njuguna. Aito ithariri gatho muno ni undu wonyitaniri waku nginya muthenya wa rucio tuma na wagaki wa muthoni agita wagaki wa muthoni nirio ritwa riake agitutaurira na njira ya ciiko nguririkania ati muhuhu uninaga ndugu ya nginya andu maciaranirwo witheme ndeto cia muhuhu tindia wega. Kameme TV, muthegi wa ruriri.